Inabere arimi a Kahua County ni ya Kirinyaga ni mare hariri kana ni mare rahira umidio kumana na kahua kao arene kumana moguni maria maheto nigithi gia kahua gia Kirinyaga Slopes kirea gikoreto gigithia kahua ga thothaiti 14 na gucoka kwendia naja wa Flori akire hede ya ugukunguira muthi wa kahua theothe githeini giki mwikariri giti niwe kanywa munyagia augite ni mahotete kunyihia hadhara iria arimi mathiaga makiendia kahua kugerera brokers gukunake mwikariri giti wa ruhonge rwa urimi rwa afa akiuga thirikari ni irutiire hari gwika hinya gwikira hinya thothaiti cia kahua ikahota kwendia kahua kao nja wa Flori hatari na mihiga oyothe mwandiki witu Murithi wa Icura ni aratarĩria Mabura magukunguira mbuthi wa urimi wa kahua thi yothe ni matafanetio kauntini ya Kirinyaga githeini gya Kirinyaga Slopes kiriane kio githei kia mbere guthia kahua na gucoka kwendia arimi makigia na utauku wa uria kahua kao gakoretwo gakiendio kuringana na muikariri giti wa githei giki kinywa munyagia mwaka muhituku niguo marehire hamwe thothati 14 acia kahua magathia kahua kao na gucoka gukendia imwe kwa imwe na nja wa Flori hatari na broker agatagatiini ya ngugite Kirinyaga nitunyitanite tu cooperative 14 ireire magakahua na twanyitana nitugire tukuhuthira githi igike gito tugitaga kimisha na niturutite wira mwega nituthiete kahua gito mwaka muthiru na tukahota kwendia koguo nitonete umithio mwega na kwithira kahua gito na kwiyenderia na tuna mivango ingi ya kuga no tuhote kwendagia kahua gito thisiana nja tutekuhuthira andu mangi the agents Munyagi augite ni ndeto irehete umithio munene kuri arimi kuona hau kabere kahua kaingi ni karoragira hindi iriaga thiona ni ithi ingi na riu ni manyihitie hathara nene akiuga kugerera githii giki arimi ni monete umithio munene wega wa kwithira kahua ni kuonania ati ratio ya mahuti na kahua ni koretwe kinyiha guku gwito tondu kuria kukomashu miras kana kuria aria matuthiagira mbere ni tuonaga ni maratuira kahua akorwo ni ta ngonia igana rimwe tukona turero ngonia ite nicio kahua na ngonia mirongo iri nicio makore no riu ni tuhotete kunyihia ndu ucio na tukona gicunje gia 10 gicunje kia mirongo inana ni ithatu kana mirongo inana ni inya Mwanaine wake mwikariri giti wa ruhonge rwa AFA Koroni Selema ni atugiritie makinya maria matacukitio ni githii giki akiuga uyu ni mubango wa thirikari wa gutigirira thothati iri na uhoti wa kwendia kahua kao nja wa Flori The marketers, the millers, the brokers were actually a few individuals in Kenya. We wanted to make sure that the issue of marketing processing, milling, and exporting are not exclusive for individuals. We want to allow any Kenyan who want to sell coffee out there, they can do on their own. Salem augite kahua gago ko Flori ni gakoretwo gakiendeka na gikiro kinene nja wa Flori na gakorwo na thogora mwega. So we want the farmers to enjoy the fruit of their labor by actually making sure that if you want to export, it can be done direct from here. In fact, this mill can actually apply for their own export license and export on their own. Why not? Nake minister wa thothaiti na wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Karbat munene njerũ akiuga ũgarũrũku ũrĩa marehete harĩ thothaiti cia kahua nĩ gũtigĩrĩra thothaiti icio nĩ ciahota kũhe arĩmi mbeca njega cia kahua kao kahua kuona atĩ mũrĩmi wa kahua nĩ agĩa na haki yake na besides gũkorwo atĩ governor nĩ akoretwo agĩteithĩrĩria arĩmi ma kahua thĩinĩ wa thaia primary cooperatives ne atongoria a Kirinyaga Coffee Union ni mokire maikora governor mwaka muthiru na makimu request atakono amateithie mone kana no magena license ya brokerage na ni gucoka ringa ngatho tondu ni mabotire kugena license iyo riu ni ndaigua ibaru ringi mara boya ribotio ni gukinyira